Akĩgũtha maĩ nayo akiugaga atĩrĩ, Jehova, Ngai wa Elija arĩ ha? Nake Elisha agĩkĩringa mũrĩmo. Eh? Bwana asifiwe sana. Laini ya 15. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ariũ a nabii arĩa maikaire mamũng'etheire kũu Jeriko maamuonire-rĩ, makiuga atĩrĩ, Roho wa Elija nĩũgũtũũra na Elisha. Nao magĩgĩthiĩ kũmũthagania, makĩinamĩrĩra o hau thĩ mbere yake. Githĩ ndagĩtuĩka mũnene? Bwana asifiwe sana. Makĩmwĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku twĩ na andũ marĩ hinya, twĩ na andũ marĩ hinya 50, twagũthaitha ũreke mathiĩ magacarie mwathi waku, nĩgetha hihi Roho wa Jehova ndũgakorũo ũmũiyũkĩtie, ũkamũikia kũndũ kĩrĩma-inĩ kĩmwe kana o kĩanda-inĩ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, Tigai kũrekania. Bwana asifiwe sana. Andũ aya ũmenye nĩo maguũrĩirio atĩ nĩ hekũgĩa na njatũkano gatagatĩ-inĩ ka Elisha na Elija. Na rĩu rĩrĩa mona mwathi wao acokete ũgwĩtwo Elisha, na nĩ mathĩrĩria kĩrathimo harĩ Elisha, moiga roho wa Elija ũrogĩa hamwe nawe. Hinya wa Elija ũrotwarana hamwe nawe. Magĩcoka makĩmwĩra twĩtĩkĩrie Ithuĩ tũrĩ andũ mena hinya, tũrĩ andũ marĩ ũhoti, nĩ tũĩ thirikari ya gũkũ yothe, no tũthiĩ tũgacarie Elisha na, na Elija na kũu irĩma-inĩ, ndagakorwo oirwo athiĩ gũthinĩkanio na kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ magĩa na gũthangania kana matinagĩa aria nabii? Eh? Rekei tũcokanĩrie, nĩ magĩa na gũthangania? Bwana asifiwe sana. No nĩ amaguũrĩirio. Na nĩho Paulo hakinyire akĩaria na kanitha wa Agalatia. Inyuĩ Agalatia aya aritu, o inyuĩ muonithirio Mwathani e mwamba mũtĩ igũrũ na akĩambwo mũtĩ igũrũ. Mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Mathangania nĩ monekaga kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. O na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petero onire Jesu Kristo, rĩu tũrenda twarie ũhoro wa mathangania marĩa makoragwo meho very serious harĩ mũndũ wa Ngai, na matũmaga mũndũ athanganie na athanganie na athanganie na akaga kũiyũkia ũhoro ũrĩa ũtariĩ, na akaga kũiyũkia gĩcunjĩ ũrĩa gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana, nĩ tondũ wa mathangania. Mũndũ ũgwĩtwo Petero onire Jesu agerete maĩ-inĩ, akĩmwĩra ciugo iria ahũthĩrire nĩcio cionanagia nganja nyingĩ akorwo nĩwe. Mwathani njĩra njũke. Bwana asifiwe sana. Onetwo maĩ-inĩ agereire maĩ igũrũ agĩthangania. Ũguo ngĩthangania hani nĩ kwambĩrĩria gwĩka atĩa? Nĩ kwambĩrĩria gwĩka atĩa? Na waria anabii nĩ mathangania na mera mwathi wao Elisha, tondũ nĩwe ũkĩrĩ mwathi wao ihinda rĩrĩ, na ũririkane nĩgetha acoke mwena wao ahũthĩrire Ngai wa Elija. Tondũ agũthithirie nguo ĩrĩa ya Elija maĩ-inĩ, oiga kaĩ Ngai wa Elija akĩrĩ ha. Ũguo hinya ũrĩa aratungata naguo nĩ wa Elija na nĩ hinya mũhiũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maguta ma mũrugano. Mwathani arogocwo. Andũ aya makiuga reke tũthiĩ tũgacarie mũndũ ũgwĩtwo Elija na kũu irĩma-inĩ ndagakorwo oyanirio, atwarwo nĩ rũhuho, athiĩ ahatĩrĩrio gatagatĩ ka mĩtĩ, athiĩ ahatĩrĩrio kũndũ mahiga-inĩ, tũthiĩ tũmũcarie. No nĩo mambĩte kũguũrĩrio. Ũguo nĩo marĩ roho-inĩ, Mwathani arogocwo. No ihinda rĩake rĩa gũthiĩ nĩ mambĩrĩria gũthangania. Mũtikanae gũthangania wĩra-inĩ wa Ngai. Na ndũkanae gũthangania mbara-inĩ yothe ũkaingĩra thĩinĩ wayo, ĩtĩkia nĩ ũgũtoria na wĩtĩkie nĩ ũkũhotana. Nĩ kũrĩ roho andũ metĩkagia nĩ mekũũtoria, na nĩ roho ũkoragwo rĩngĩ ũrekereirio nĩ Ngai, tondũ wĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, roho wa thĩna. Andũ othe mendaga kuma thĩna-inĩ matonge. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ roho ũngĩ wĩriragĩrio nĩ arĩithi na athĩnjĩri, na nĩ tũkwaria rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria twarie. Mũthĩnjĩri o wothe na mũhunjia o wothe eriragĩria spirit ya deliverance. Ahoere arwaru mahone na akũũre andũ kuma kwa ngoma. Nĩ kũrĩ mawĩra tũtiganĩirie, nĩ kũrĩ wabici tũtigĩte. Na wabici icio ciothe inyitanagĩra tondũ nĩcio ũtungata wa Ngai, ikarehe kĩrathimo. Andũ othe mendaga, na nĩkĩo wonaga ona ma billboard marĩa mekĩragwo ma gwĩtanĩra crusade, matitagĩra andũ mathiĩ makaigue kiugo kĩa Ngai, metagĩra andũ ũkai mũkahonio, na ũkai mũkone mũndũ umĩte kwa ngoma, mũndũ ũrarĩaga andũ, na rĩu ningĩ nĩ atuĩkĩte mũhonoku. Nĩ ũkanjĩra, tiga rĩu hihi nĩ ikĩambia gwĩkĩrwo, ũkai tũgathikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Andũ mathiaga kuona maũndũ marĩa andũ mareka atĩa? Marenda. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona crusade nyingĩ igĩtanwo, ciĩtanagwo ũkai mũhonio. Tondũ ingĩkorwo ndihonanagia na ndihũnanagia, ndiheanaga mĩgate andũ makahũna, kanitha no wage kũihũra. No angĩkorwo nĩ ũhũnagia andũ na kiugo kĩa Ngai wĩra-inĩ ya Ngai, angĩkorwo nĩ ũhonagia andũ na ũhoro na gĩcunjĩ kĩa ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wĩra-inĩ ya Ngai, Mwathani arogocwo. No field ĩyo nĩyo yendetwo mũno na nĩyo ĩcaragio mũno na nĩyo andũ mateng'eranagia nayo mũno, ya kũhoera andũ makahona, na nĩ wega, ti ũru tondũ nĩ maandĩko, tondũ nĩ twathĩtwo ũguo, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie ũguo thĩinĩ wa Mathayo na thĩinĩ wa Mariko. Nĩ marĩtie nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kũhunjia thĩ yothe na kũhoera andũ, kũingataga ndaimono na wĩra ũrĩa ũngĩ wothe tũhetwo. No area ĩyo nĩyo ĩtũmaga andũ mamenyekane mũno tondũ ingĩkũhoera ũhone, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga na nĩ ũgũthiĩ ũkĩaragia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Andũ aya ariũ a nabii nĩ makinyĩrĩrwo nĩ ihinda o nao rĩa gũthangania. Mathangania nĩkĩ? Matukanĩrwo nĩkĩ? Maga gwĩtĩkia nĩkĩ? Maga kũiganĩra nĩkĩ? Na mambĩrĩria kũhoya rũtha kũrĩ Elisha atĩ twĩtĩkĩrie mwathi witũ tũgĩthiĩ tũgethe mũndũ gwĩtwo Elija na kũu irĩma-inĩ. Na ithuĩ tũrĩ andũ mena hinya na andũ marĩ igweta. Ona no kũrĩ andũ tũĩ matũũra-inĩ maya mothe, andũ mombũkaga kũu na parachute, megũthiĩ mamuone harĩa athinĩkĩrĩtwo nĩ rũhuho. Tera ũcio mũriganĩtie, no ũguo tiguo gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ahingĩtie ciĩranĩro ciake. Ngai nĩ ahingĩtie uge wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke ngũcokerere hau raini ĩyo ya 16. Makĩmwĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku twĩ na andũ marĩ hinya 50. Twagũthaitha ũreke mathiĩ magacarie mwathi waku, nĩgetha hihi roho wa Jehova ndũgakorũo ũmũiyũkĩtie ũkamũikia kũndũ kĩrĩma-inĩ kĩmwe kana o kĩanda-inĩ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, Tigai. Tigai gwĩka atĩa? Tondũ no wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩka atĩa? Tigai kũrekania. Kũrekania nĩ kuga tigai gũtũmana. Tigai gũtinda mũkĩnogia. Wĩra ũcio nĩ mũthiru. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe wanjĩtire. O mũthuri mũnene mũno na mũtongoria mũno. Akĩnjĩra na rĩu rĩ, tondũ kanitha nĩ wahingwo rĩ, ndĩrenda nguoe ngũtware wabici na. Ngĩmwĩra tiga gũthumbũka, tiga kwĩgia. Bwana asifiwe sana. Na tiga gũtangĩka. Akĩnjĩra nĩũĩ maũndũ mangĩ ũhũthagia nĩ maritũ mũno. Ngĩmwĩra ndirĩ wabici ya mũndũ ndĩraingĩra. Ndirĩ mũndũ ndĩrathiĩ kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tondũ andũ acio nao marutĩte wĩra ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndigũthiĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Mũthenya ũngĩ nĩ arahũrĩte thimũ. Aranjĩra nĩ ũtũmĩte ndĩcirie mũno ũhoro wa Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Nĩ ũtũmĩte ndaũkwo mũno na nĩ ũtũmĩte menye ti itherũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtũma Andũ mamenye kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ kau no kũrĩ ahunjia mahũrĩte thimũ na Ngai amarathime ndirĩ na thĩna nao. Makĩnjĩra rĩu ona tũkwendaga na angĩ matũmĩte athuri. Hĩ, ahunjia Kenya Ngai amũteithie. Tuokai tũkwĩre atĩrĩrĩ, thiĩ warie na ng'ania tondũ ng'ania nĩ mũndũ ũĩkaine mũno thirikari-inĩ. Ona no oe kanitha ũyũ aũhithe harĩ kanitha wake. Icio nĩ advice. Ngĩmera icio nĩ advice mũtũmĩtwo nĩ mũtungatĩri wanyu, na thiĩi mũmwĩre ndikwenda ngoma na ndikũinamĩrĩra onake. Mwathani arogocwo. Matua ma mũndũ kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, matua ma mũndũ wa Ngai, Ngai nĩ amekĩraga hinya na akamoima kĩ? Ndiũĩ mwĩtigĩraga nĩkĩ na ndiũĩ mũmakagio nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩ akĩhũrĩra Reverend Rachel thimũ akĩmwĩra wĩre bishop atĩrĩrĩ, no mwĩre na mũgambo mũnene ndagetigĩre. Ngĩmenya ũcio twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngiuga ndigũthiĩ gwetha Ngai na kũu irĩma-inĩ, ndigũthiĩ gwetha andũ mawabici-inĩ. Nĩ ndaririkanire mũgambo ũyũ, Elisha akĩra aria anabii tigai kwĩnogia. Already wĩra nĩ mũthi. Wĩra wa Ngai nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno ũngĩũtaũkwo na ũngĩwenda. No kĩrĩa tũhĩtagia nĩ kwenda kũinamĩrĩra andũ arĩa atongu. Ta ahunjia nĩ twendete kũinamĩrĩra andũ arĩa atongu mũno. Na nĩ twendete kũinamĩrĩra andũ arĩa me, mena power. Nĩ twendete kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ na ũhoti. Ũguo tũinamagĩrĩra ngai ya mbeca. Na nĩkĩo hinya na ũtugi wa Ngai wagaga igongona-inĩ na tũkaga gũciarithia, tondũ tũciarithagia o tũng'aurũ. Ngware ĩngĩkomereria matumbĩ ma nyamũ ya thĩ, ĩgũtũrĩkia ngware? Eh? Bwana asifiwe sana. Nyamũ ya thĩ ĩngĩkomereria matumbĩ ma ngware, ĩgũtũrĩkio kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũkomereria kĩrĩa ũramenya nĩ gĩaku na nĩ kĩrĩciarwo na kĩrute wĩra ũrĩa ũngĩrirĩria na ũrĩa ũngĩenda. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 17 na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Na nao rĩrĩa maamũringĩrĩirie o nginya agĩconoka-rĩ, agĩkiuga atĩrĩ, Kĩmarekiei. Magĩkĩrekia andũ 50, nao makĩmũcaria mĩthenya ĩtatũ, nĩmekũmuona? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Elisha nĩ akũmakanĩtie eh? No nake tondũ ndarenda gũconora kanitha na ndarenda ngarari nyingĩ, tondũ ũmenye e maruga-inĩ, e maguta-inĩ ma mũrugano na arĩ ũrutani-inĩ mũritũ, na nĩ hĩndĩ makorwo matigana na mwathi wake. Maandĩko maroiga magĩkĩmũcokerera, tondũ aikarĩte o Jeriko, nake akĩmera atĩrĩ, githĩ ndiamwĩrire, tigai? Bwana asifiwe sana. Githĩ ndiamwĩrire tigai? Ta rekei ndĩmwĩre, kwaya gũkorwo irĩma ingĩ twambataga nĩ cia tũhũ. Andũ aya matiambatire kĩrĩma gĩa tũhũ. Matianogire thikũ ithatũ cia tũhũ. Kwaya gũkorwo Ngai ndarĩ kĩrĩma-inĩ kĩu. Kwaya gũkorwo Ngai ndarĩ gĩthaka-inĩ kĩu. Kwaya gũkorwo twambataga wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wa tũhũ. Kwaya gũkorwo twathiĩ gũcaria mũndũ ũgwĩtwo Elija kĩrĩma-inĩ tũhũ. Ngai ũrotũteithia tũigue mũgambo wa mbere, tondũ mũgambo wa mbere nĩ waku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ githĩ ndiamwĩrire tigai gũthiĩ? Nake akĩmera atĩrĩ, githĩ ndiamwĩrire tigai gũthiĩ? Aria anabii. Na rĩu ũmenye andũ aya nĩ ahoi na nĩ anabii. Ũguo menye no nginya makorwo rĩu marahoya na hinya nĩ mekuona ũ. Rekei twarie, nĩ mekuona ũ. Njĩrona ta here njĩra kuoneka. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhe ũgĩ na Ngai aromũhe ũmenyo tũtikahoe mahoya ma tũhũ. Na mahoya ma tũhũ nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ ũnogaga ũkanyota na ndũrĩ ũndũ ũre. Mahoire harĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha atĩ twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũkarore mũndũ ũrĩa wa Ngai kũrĩa irĩma-inĩ. Nake Elisha akĩona nĩ ngũconoka nĩ andũ aya na ndikwenda kũmeka ũru. Na tondũ wĩtĩkio wao wĩhe gũthiĩ gwetha Elisha, ona mambata kĩrĩma kĩrĩa no tũhũ. Rekei mathiĩ, reke mathiĩ, no megũthiĩ wĩra, megũthiĩ wĩra wa tũhũ. Mamũcokereire menyihĩtie. Mwathani arogocwo mũrũ wa ithe witũ Elisha. Bwana asifiwe sana. No tene magĩkũra megũthia meihũrĩ. Ona nĩ kũrĩ monagio hau gatagatĩ-inĩ kũu harĩa Elisha hatirĩtwo gatagatĩ, Elijah hatirĩtwo gatagatĩ-inĩ ka mũtĩ. No kũrĩ moigaga yes, nĩ ndĩrona Jerusalemu harĩa aikarĩtie mwathi witũ Elijah. Tondũ acio nĩ anabii, ũmenye nĩ anabii. Ũguo no nginya makorwo nĩ monagio. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩrĩ ucukani ũraneanwo, rekei tũtige kuona matũhũhũ, rekei tũtige kwaria matũhũhũ, rekei tũtige kwaria maũndũ matangĩteithia kanitha wa Ngai, twarie maũndũ marĩa mangĩaka kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa amarekirie akĩmera mathiĩ, Mamũcaririe mũthenya wa mbere, makĩmũcaria mũthenya wa kerĩ, makĩmũcaria mũthenya wa gatatũ, na ndonekire. Ng'aragu ĩgĩũka, makĩmenya rĩu reke tũcoke kwĩ mwathi witũ na tũthiĩ twĩnyihĩtie, tondũ raini iria tũroete cia gũthiĩ gwetha Elija nĩ irarengekire. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana? Eh? Bwana asifiwe sana. Raini iria tũretĩtie cia gũthiĩ kuona mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elija, cia gũthiĩ gwetha Elija, nĩ ciarenge. Kwanja maandĩko maroiga no matiamuoni. Magĩkĩmũcokerera tondũ aikarĩte o Jeriko, nake akĩmeera atĩrĩ, Githĩ ndiamwĩrire tigai gũthiĩ? Andũ a Ngai ti a kwĩgũmĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie ndũkegũmagĩre maũndũ. Thikagĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga haha nĩ ũrutani wĩna hinya mũno na wĩ thĩinĩ mũno, na nĩ tũkũũhutĩtie ũguo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 19, nao andũ a itũũra rĩu magĩkĩra Elisha ũũ, Atĩrĩrĩ, twagũthaitha, ta rora handũ haha, itũũra rĩrĩ rĩrĩ, atĩ nĩ hega mũno, o ta ũrĩa wee mwathi witũ ũkwĩonera. Mwathani arogoocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a itũũra rĩu makĩĩra Elisha atĩrĩrĩ, Twagũthaitha mwathi witũ ta rora handũ haha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka one kũndũ kũu gwĩ gũthaka mũno, kũndũ kũu gwĩ kwega mũno, no gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ kĩ? Andũ nĩ manerirĩria makanitha, na andũ nĩ manerirĩria mĩciĩ, na andũ nĩ manerirĩria mĩgũnda, no gũgakorwo gũtirĩ kĩndũ kũngiuma. No wĩrirĩrie mũndũ ũcio mũriganĩtie, no ngoro yake nĩ nduma theri, ndarĩ ũndũ atariĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda nĩ tondũ hihi wa mĩario yake, kana mĩkĩre yake ya maũndũ, kana position ĩrĩa inĩ ĩrĩa aigĩtwo, no ũgakoraga mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ. No ũrĩa ũrona atariĩ, ũrona e mũndũ mwega. Nao andũ a itũũra rĩu magĩkĩĩra Elisha ũũ, Atĩrĩrĩ, twagũthaitha, ta rora handũ haha itũũra rĩrĩ rĩrĩ atĩ nĩ hega mũno ũgĩciria, o ta ũrĩa wee mwathi witũ ũkwĩonera. No rĩrĩ, maĩ maho nĩ moru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maĩ maho nĩ kĩ? Onaguo tĩri waho nĩ ũhunithagia kĩ? Rekei tũtwarane. Tĩri waho nĩ ũhunithagia kĩ? No maitho makĩona marona handũ hatha. Ona Elisha agĩtarĩrio nĩ andũ a itũũra rĩu, mwathi witũ, onawe ũkĩrorera itũũra rĩrĩ ũrona nĩ itũũra itha, no tĩri ũyũ ndũrekaga mahiũ maciarane. Tĩri ũyũ nĩ ũhunithagia mahiũ. Bwana asifiwe sana. Twanerorera igongona nene na njake ng'emu mũno na ciĩna ũingĩ wa andũ, no iticiarithagia kĩroho. Tĩri wacio nĩ ũhunithagia. Mwathani arogocwo. Tĩri wa itũũra rĩu wahunithagia mahiũ, ũguo ng'ombe kũu itiaciaranaga, ngũkũ itiaciaranaga, mbũri itiaciaranaga. No itũũra ũkĩrĩrora nĩ kĩ? Eh? Itũũra ũkĩrĩrora nĩ ithaka, no gũtirĩ kĩndũ kĩroima kuo, na gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩroneka kuo. No maitho ma mũndũ ũkĩrora kĩndũ kĩu ũkona nĩ gĩthaka, ũkĩrora kĩndũ kĩu ũkona nĩ kĩega, ũkĩrora kĩndũ kĩu ũkona nĩ kĩragũkenia. No the time wakinyangithia magũrũ maku tĩri-inĩ ũcio, onawe wahota o gũthata kana kũhuna. Nĩ ũthatagia ũhiũ, nĩ ũhunithagia ũhiũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rekei tũtwarane andũ a Ngai. Wahota gũkora mũndũ ena position nene mũno. He mũndũ ũmwe wa gwitũ warĩ na position ĩmwe nene mũno, wamũragia atĩrĩrĩ, ũregete kwandĩkithia anake a mũthuri wĩra nĩkĩ? Na matũraga kũu mathiũrũrũkaga. Na mũndũ ũcio position ĩrĩa arĩ nayo yarĩ njega, atĩ no marũa angĩandĩkire, ũthiĩ woetwo wĩra nĩ thirikari, nĩ kambuni na nĩ kũrĩ andũ makoragwo ũguo. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ niĩ ndamũririe kĩũria kĩu, gũkũ nyandĩkĩtwo rĩ, na ũthikĩrĩrie wega rĩ, andũ moĩ nyumĩte bamĩrĩ njega mũno. Ndiendaga andũ mamenye ndĩ mathĩna maingĩ, na ndiendaga mamenye gwitũ kũrĩ andũ me thĩna marabatara kwandĩkwo. Nĩ waigua? Nĩkĩ itandĩkithagia andũ? Haiya, ngĩona andũ matiĩciragia kĩ ũndũ ũmwe. Nĩ ndirikanaga bamĩrĩ itũ Ngai amĩrathimage na mekage wega. He my cousin mũtumia wake nĩ arĩ na chance, na nowe wanyandĩkithĩtie wĩra cooperative. Mũthuri ũcio nĩ anjoithĩtie gwake Nyami, na niĩ ndiendete wĩra wa thigari, na nĩ oithĩtie andũ aingĩ mũno itũũra-inĩ. Akĩnjĩra, we rĩ, tondũ njoithagia andũ thigari cia njera rĩ, we ngũgũtwara gwa Kenya Army. Ngiuma ĩĩ nĩ wega, no ngoro-inĩ nĩ ndĩramenya niĩ ndirenda wĩra ũrĩkũ, ona kwĩna thĩna na maũndũ mothe magĩthagathaga. Hĩndĩ ĩyo, by the way, tuoithagio tũtarĩ ibandĩ, na wĩtigĩre mũndũ mũtongoria handũ. Mwathani arogocwo. Ona andũ aingĩ kũu gwitũ othe, nginya my cousins aingĩ nĩ thigari, moithirio matarĩ ibandĩ. Moya ibandĩ ciatwaragwo wĩra-inĩ, tondũ mũndũ ena power na ena hi na ena hinya. Ngĩmwĩra nĩ ngũgĩthiĩ gwa Kenya Army, na ngĩtwarwo haha girigiri we. Ndathire gwĩka bituko atĩ nĩ ngũaga na tondũ ndirenda wĩra ũrĩkũ, no korwo nĩ ihenya rĩ, nĩ ndagĩteng'erete na ngagĩcinda. Gũteng'era nĩ ndarĩ mũteng'eri, nĩ rĩu tũrakũra ũkaremwo nĩ gũgĩthaguta. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ ũcio arĩ position-inĩ, ona ũmũthĩ nĩ ndirikanaga nĩ anjĩkire we, tondũ nĩ atũmire nyingĩre mbaraki ya girigiri na nyone ũrĩa gũkoragwo kũha. No thutha wa mĩeri 3 ngĩambĩrĩria kũgũa, tondũ nĩ ndona biũ biũ ndorete kumĩ, no wĩra ũcio ndirawenda. Bwana asifiwe sana. Ndacoka mũciĩ, baba aikarire mĩeri 6 atarĩ anjarĩria nĩ kũrakara. Anjũririe gĩthirĩ, gĩthirĩ, ĩ atĩ weka atĩa? Nderwarithia. Na kũu gũtiendagwo mũndũ ũragwa. Bwana asifiwe sana. Njĩra no nyingĩ na ndũ ũcio ndwarĩ thĩinĩ wakwa. Ndamenete ũndũ ũyũ nĩ tondũ wa cũcũ ũrĩa ũnderete. Cũcũ tũranjĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩkĩenda gũtuĩka mũtungatĩri Ngai, mũthĩnjĩri Ngai, ndũkanatuĩke mũthigari. Gũtirĩ mũthigari mwe. Rĩu niĩ ndakũrire njũĩ atĩa? Na ngĩthiĩ kuona na wĩra ũcio nĩ wanyandamĩte mũno tondũ rĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndona mũciĩ andũ othe nĩ marakara mũno rĩ, ngĩciria thiĩ njoywo o haha Kĩrigiti AP. Na ngoywo. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkumaga thutha, no we ndũrĩ na wĩra wakĩo. Ngĩoywo, ndona nĩ ndoywo rĩ, we ndathire na magũrũ kũra tondũ ũrĩa ũnderete na nĩ akuire ndatũraga anjĩraga thigari itihonokaga na ndũkanathondeke ndũgũ na mũthigari na tũkahoya ũhoro ũcio ndwakindagĩrwo na mahoya ũcoke wĩra ũcio ndikũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa mũtumia ũcio mwathani arogocwo. Warĩ ũhoro mũritũ na warĩ ũhoro ũndigithagia mũno na tondũ ũraigua nĩgetha nyume mũciĩ thiĩ cooperative ngwandĩkwo wĩra wa watchman to mũthigari no nĩ mũthigari wa grade ya thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩguo wandutire mũciĩ na ũgĩthiĩ ũhaicĩtie ngathĩ icio ũguo. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩrora wone ta kĩngĩgũteithia no gĩtingĩgũteithia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkũhe nginya tũmaĩ twa kũnyua no wamũrora we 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 ahana nyanya ya iganjo. Elisha akĩrwo itũra rĩrĩ ona wona rĩ ithaka nĩ rĩhunithagia. Ta rĩu mũtumia ũcio ndoririe aregaga kwandĩkithia andũ nĩkĩ? Nĩ andurire mũno. Ngĩmwĩra atĩ ndwendaga kwanyu kũmenyeke gwĩ thĩna ĩĩ. Ũguo ndũngĩandĩkithia mũndũ wa kwanyu. Ai, ona arĩa tũciaranĩirwo nao niĩ ndingĩmandĩkithia. Ndakwĩra ndingĩandĩkithia. Kũu njũĩkaine. Ngĩrigwo, ĩ rĩu ũyũ nĩkĩ aroiga? Mwathani arogocwo. Na andũ arĩa angĩ nĩ position ta icio maretha nĩgetha mateithie andũ ao. Mwathani arogocwo. No we wĩnayo, no nĩ ũhunithagia. Na no atũraga wĩra. Arĩ o wĩra, no ngakũritaya hihi mwaka ũyũ ũngĩ. No nĩ ekuma wĩra ũcio tondũ ihinda nĩ ikinyu. No moko make maticiarithĩtie. Gũtirĩ mũndũ angiuga nĩ niĩ ndateithirie mũndũ ũyũ, amagũragĩra irio. Kwanja andũ akwa mũthuri amagũragĩra ngima, mĩtu ya ngima. Mwarĩa mwahũna mũkaigane. Bwana asifiwe sana. Elisha akĩrwo nĩ andũ a itũũra rĩrĩ, tĩri wa kũndũ gũkũ nĩ ũhunithagia mahiũ. Nĩ kũrĩ andũ mahana tĩri ũyũ, wĩra wao no kũhunithia, wĩra wao no gũthatithia. Ngai arotũteithia na tũtikahane tĩri ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai aroteithia kĩgongona gĩkĩ gĩtikanae kũhunithia. Ngai aroteithia kĩgongona gĩkĩ gĩgakinyia irĩithia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũtigũtungata Ngai tũrĩ athĩni. Hĩhĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũikare manyũmba-inĩ manyu mega, mũgĩe na mĩgũnda yanyu, mũrĩkie nyũmba cianyu cia gũkomborithia, na tũkona Ngai. Tondũ Iburahĩmu ndagire Ngai nĩ tondũ wa ũtonga. Atũrire na ũtonga wake, wetigĩragwo nginya nĩ Abimeleku. Abimeleku athire kũmũnengera indo akĩma ah, Niĩ rĩ, ndĩ mũndũ mũtongu. Abimeleku, nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Ta njĩra mũndũ akĩrega ũtonga wa mũthamaki. Ũmũthĩ ũyũ no tũrege. Ũmũthĩ ũyũ nĩnengerwo mirioni nyendie kanitha. Nĩnengerwo mirioni ngarũre rũrĩmĩ. Njarie ũrĩa ũthamaki ũrenda. Ũguo na nĩ mbeca tũretha. Bwana asifiwe sana. Na kũnyararithia wĩra wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, ithe wa ũthingu, akĩra Abimeleku no. Indo iria ndĩ nacio nĩ nyingĩ ona gũkĩra ici ciaku. Ngai arotũteithia. Nendaga kũracĩrio Sara, nĩwe wakĩmũciarĩte, nake Abimeleku arĩ na mĩtugo mĩũru. Na Abimeleku arĩa mekuo mahinda maya Ngai aromathũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndungata ya Ngai Elisha laini ya 20 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake agĩkiuga atĩrĩ, ta ndeherai kanyũngũ kerũ na mũgekĩre cumbĩ thĩinĩ. Nao magĩgĩtwara harĩ we, magĩgatwara harĩ we. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkiumagara agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio, agĩikia cumbĩ kuo thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, nĩ ndathondeka maĩ maya. Ngai aromũthondekera itherũkĩro rĩanyu. Ngai aromũthondekera kĩhumo kĩanyu. Ngai aromũthondekera harĩa mũnyuagĩra maĩ. Ngai aromũthondekera ho. Bwana asifiwe sana. Na agĩthengia kĩrumi gĩkĩ kĩa maĩ maya kũhunithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, gwata rĩu matikanacoke gũtũma kũgĩe gĩkuũ, kana matũme bũrũri ũhunithie ũhiũ. Ugai ameni. Tondũ ũcio maĩ macio makĩninwo ũũru wamo ũkĩaga gũcoka kuoneka o na ũmũthĩ, o ta ũrĩa ũhoro wa Elisha watariĩ ũcio aarĩtie. Ngai witũ arathima nĩ arathima. Na Ngai ambararia nĩ eka atĩa? Ngai witũ arathima nĩ eka atĩa? Nĩ arathima. Na ambararia nĩ eka atĩa? Atĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akiuga nĩ ndathondeka maĩ maya. Akiuga nĩ ndathondeka itherũkĩro rĩrĩ. Nĩ ndathondeka gĩthima gĩkĩ. Maĩ macio makĩagĩra bũrũri wothe. Na akiuga kuma rĩu thutha ũyũ maĩ maya matigacoke kũhunithia. Tĩri ũyũ ndũgacoke kũhunithia. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kĩrathimo arathimire itũũra. Ngai aromũrathimĩra matũũra marĩa mũrĩ. Na mũtikahunĩre matũũra-inĩ macio, mũtikahunĩre mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ gũtigacoke kuoneka ũũru ona ũrĩkũ maĩ-inĩ macio. Gũtigacoke kuoneka ũũru ona ũrĩkũ tĩri-inĩ ũcio. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũririkana, na kũrĩa tũhunĩire, Ngai witũ arotũthondekera mũtũrĩre. Kũrĩa tũthatĩire, Ngai witũ arotũthondekera. Kũrĩa tũhunithĩirie wĩra wa Mwathani, Ngai witũ tũhe ihinda rĩngĩ nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame. Tondũ nĩ tũhunithĩtie wĩra wa Mwathani. Nĩ tũhunithagia na njĩra ya meciria mathũku, nĩ tũhunithagia na njĩra ya kũiganĩrĩra igenyo, nĩ tũhunithagia wĩra wa Ngai na njĩra ya kwaria. Ngai arotũteithia wĩra ũyũ ndũkanahune. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Mũndũ ũyũ wa Ngai akoretwo aringa ciama, na akoretwo aringa kĩama kĩu gĩa gũtheria itũũra rĩu. Niĩ nyonaga roho ũyũ tarĩ guo wambũrũrũkire ũgĩkora tũhĩĩ tũtũ tũkĩmũthekerera. Tondũ arĩ na gũkũ anga gũtirĩ mũndũ o Irũngũ. Mwathani arogocwo brother Irũngũ. Bwana asifiwe sana. Nake akĩambata akiuma kũu athiĩ Betheli. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aambataga agĩthiĩ na njĩra oro ũguo-rĩ, hagĩgĩũka tũhĩĩ tuumĩte na kũu itũũra-inĩ. Nĩ itũũra rĩrĩkũ? O rĩu athere? Ũguo nĩ roho mũũru woimire thĩinĩ wa itũũra rĩu ũgĩthiĩ kwĩhangĩra kũrĩ tũhĩĩ tũtũ. Bwana asifiwe sana. Tũkĩmũthekerera nĩ kũmũmena. Ũguo nĩ ndaimono ciarĩ thĩinĩ wa maĩ-inĩ marĩkũ? Nĩ ndaimono ciarĩ thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũrĩkũ? Rekei tũtwarane, Mwathani arogocwo. Ndaimono icio cioima nĩ ciarakaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Na ciarakario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha nĩ kũmũmena, itũũra nĩ kũmena rĩkũmena Elisha kana nĩ kũmwenda? Arĩa mohete itũũra rĩu nĩ gũkena megũkena kana nĩ kũrakara? Arĩa mathatĩtie wĩra itũũra rĩu nĩ gũkena megũkena kana nĩ kũrakara? Ũguo roho ũcio mũũru wa kuoha itũũra na wa gũthatia itũũra, niĩ nyonaga wathire ũkĩhangĩra kũrĩ tũhĩĩ tũu, tũkĩmũthekerera nĩ kũmũmena, tũkĩmwĩraga atĩrĩ, ambata kĩhara gĩkĩ. Hĩĩ. Na tũkanĩrĩra mũno, ĩ ndwambate kĩhara gĩkĩ, ta coka na thutha. Ĩ rĩu ta hatigũcoka na thutha, nĩ gũthiĩ na mbere tondũ nĩ na gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ta ririkana ndaimono iria ciarutirwo mũndũ ũgwĩtwo Legion, ciatũmire ũtonga wa ngũrwe werekere iria-inĩ, na warĩithi magĩũkĩrĩra mũrũ wa Ngai. Na ndaimono icio ciarĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio nĩ ciamũragia, woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya. Mwathani arogocwo. Ũguo itũũra rĩngĩohorwo, ndaimono icio nĩ ciambũrũrũkaga na nĩ inegenagĩra andũ a Ngai. Nĩ inegenagĩra andũ arĩa Ngai athurĩte na nĩ inegenagĩra kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩ ndwambate kĩhara gĩkĩ. Hĩ? No ararumwo. Githĩ to ararumwo? Nake akĩroraga na thutha wake agĩtuona, agĩtũruma, akĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩ roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa tũhĩĩ tũu watũmire tũgathira. Na ndarũthĩrĩria harĩa tĩri ũrerwo nĩ ũhunithagia nginya mahiũ, nĩ ndaimono, na nĩcio cierekeire kũrĩ ciana icio. Naho hagĩkiumĩra nduba igĩrĩ cia mĩgoma gĩthaka-inĩ, igĩtarũranga tũhĩĩ 42 thĩinĩ watuo. Haha andũ nĩ maragia ũru ũhoro wa Elisha, ĩ ndangĩoragire ihĩĩ icio, ndangĩekire atĩa, no ti ihĩĩ aninaga, nĩ roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa ihĩĩ, ũrĩa woimĩte tĩri-inĩ ũcio, tondũ ngoma nĩyo ĩhunithagia, ngoma nĩyo ĩthatithagia indo iria Ngai ombĩ. Mwathani arogocwo. Nake agĩkiuma kũu, agĩkinya kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, ningĩ oima kũu agĩcoka Samaria. Ugai ameni. Kĩu nĩ kĩgongona kĩa mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Kĩraruta wĩra kũrĩa guothe gĩathiĩ, tondũ Ngai arutaga wĩra na kĩgongona kĩa mũndũ. Na mũndũ ombĩtwo na moko ma Ngai. Na Ngai nĩ arakaragio nĩ ithuĩ rĩrĩa tũhete hinya na ũhoti wa gũtuĩka kĩgongona gĩthiaga na magũrũ, no tũtirĩ ũndũ tũreka. Kũrĩa tũteng'eraga mũno, tũteng'eraga tũthiĩ njukũ-inĩ, tũteng'eraga tũthiĩ rũthũro-inĩ, tũteng'eraga na magũrũ maitũ tũthiĩ rũmena-inĩ, na tũthiaga kuona, aingĩ tũthiaga gũcũthĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngai arokũgarũrĩra mũtũrĩre, agũtue kĩgongona gĩtekũhunithia na kĩgongona gĩtegũthatithia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũhoe. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai tondũ wĩ Ngai, nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa waragia kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Nĩ watwarĩria kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ Athamaki wa Kerĩ 2. Na tondũ wĩ Ngai, o toguo ndungata yaku yerirĩirie ũtungata wa Elija, na ũkĩmwĩhokera guo, na ũgĩtũma awoe, nĩ twĩrirĩirie ũtungata wa Jesu Kristo. Nĩ twĩrirĩirie ũtungata wa Mũthamaki wa athamaki. Nĩ twĩrirĩirie ũtungata wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha tũgũtungate twĩ mũhuro wa riũa, tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũtigũ compromise na thĩ ĩno. Nĩ ĩhunithĩtie. Thĩ ĩno tĩri wakuo nĩ ũhunithĩtie. Maĩ marĩa tũnyuaga nĩ ma kũhunithia na ma gũthatithia. No nĩ twerirĩria kũnyua maĩ me muoyo kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai tũteithie na ũtũhotithie. Ngai ndeithia na ũhotithie. Teithia athuri aya no mahotithie. Atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi no mahotithie. Mũrĩithi ũrĩ tha, ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa ma. Kĩhumo gitũ gĩtikũhunithia. Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gĩa Theophilus. Gĩtikũhunithia na gĩtigũthatithia. Tĩri ũyũ ndũkũhunithia, tĩri ũyũ ndũgũthatithia. Kũrĩ arĩa marĩ bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, roho ũrĩa ũtũhete nĩ roho wa ma, nĩ roho ũtacenjagia na roho ũtagarũrũkaga. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikũhunithia, kĩgongona gĩkĩ gĩtikũraga, kĩgongona gĩkĩ gĩtikũnyararithia, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkwambararithia. Wĩra ũrĩa wambĩrĩirie Mwathani nĩ nginya ũngĩkinyanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ mũthamaki wa thamaki Nĩ twĩhokete thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtiĩhokete thakame ya mbũri, tũtiĩhokete thakame ĩrĩa ĩitagwo nĩ athuri a Gĩkũyũ, ona kana athuri a mĩhĩrĩga na maũndũ marĩa mangĩ mekaga. Twĩhokete thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire na tũtikũgarũrwo meciria. Tĩri ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ ndũkũhunithia, tĩri ũyũ ndũgũthatithia, mahiũ matigũkua, ũguo na ũtonga witũ ndũgũthira, ũtonga witũ ndũgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũtonga witũ ndũkũhuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ itikũhuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mehokete wĩra waku Ngai, reke maũrutage na gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twetĩkĩra ũtwamũre Mwathani, na ũtũtue kĩgongona ta kĩrĩa watuire Elisha. Jehova ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũtũhe hinya wa thakame ya gatũrũme na hinya wa Roho Mũtheru kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha tũgũtungate na ma na roho. Ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kĩhumo-inĩ gĩkĩ gĩtikũhunithia wĩra ũrĩa andũ aya marutĩte. Jehova, ndawambararia na kũrĩ we wĩra ũrĩa ndungata ici ciaku irutĩte, ndaũneana moko-inĩ maku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩra ũyũ wanerirĩria ũhune na ũhuke, no ndwĩhuna na ndũkũhuka, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kĩgongona kĩrĩa ũthurĩte na ũkamũra, kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Kũrĩa guothe tũrĩthiaga nĩ tũrĩthatũraga tĩri, nĩ tũrĩthatũraga maĩ. Elisha agĩtia kanyũngũ kerũ, agĩkĩra maĩ cumbĩ, akiuga tĩri ũyũ nĩ wathera, maĩ maya nĩ mathera. Nĩ ndĩretĩkia Ngai kĩhumo gĩkĩ nĩ ũgĩtheretie na ũgakĩamũra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mawĩra twambagĩrĩria magathatio, nĩ kũrĩ mĩkĩre ya maũndũ twambagĩrĩria ĩgathatio, no ndĩgũthatio nĩ kĩgongona gĩkĩ na ndĩgũthata rĩngĩ. Maitho ma mwĩrĩ makĩona, meciria ma mũndũ magĩciria, itũũra rĩonekaga rĩna ũkengi mũingĩ, no nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ andũ a itũũra rĩ nĩ makonvecire na makĩra Elisha, rũthĩrĩria wone mwathi witũ. Ũkĩona itũũra rĩrĩ nĩ ithaka, ũkĩona itũũra rĩrĩ nĩ rĩa gĩkeno, no nĩ ngũtĩa Ngai ũrĩa watũmire andũ aya marie na marie thĩna wao. Tĩri ũyũ ũrona wĩ mwega nĩ ũhunithagia, tĩri ũyũ ũrona wĩ mwega nĩ ũthatithagia. Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩa mũno, Ngai wa igũrũ nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra gũtwamũra na ũtũhe ihinda rĩngĩ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩthatithĩtie wĩra waku, meciria maitũ nĩ mathatithĩtie wĩra waku, no tũthambio tũtherie na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũtikwambata kĩrĩma igũrũ tũhũ, tũtikwambata ta ariũ anabii aya 50 aya mambatire gũthiĩ gwetha Elija. Nĩ tũtaũkĩtwo na tũkamenya Elija ndarĩ kĩrĩma-inĩ, nĩwe ũramuoire na rũhuho rũnene, nĩwe ũramuoire na mbĩri nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtikũruta wĩra wa tũhũ ta aria ya anabii, tũkũruta wĩra ũgũkũgocithia, wĩra ũgũgũtĩithia, wĩra Ngai kĩgongona kĩama ũgũkwambararithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũtikwambata kĩrĩma tũhũ, nĩ twetereire kuona hinya waku, nĩ twetereire kuona hinya waku. Tũririkane no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtĩithia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũrwotĩo na ũrwokumio mũrĩithi ũrĩ tha, ũrwotĩo na ũrwokumio mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Mbeca citũ itigũthata, maũndũ maitũ matigũthata, mĩkĩre itũ ya maũndũ ndĩgũthata, ũtonga witũ ndũgũthata, mahiũ maitũ matikũhuna, tĩri wa kĩgongona gĩkĩ ndũkũhunithia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũruta ũhoro wa Elisha, arĩ kĩgongona kĩrĩa gĩathiaga na magũrũ, na nĩ erirĩirie ũtungata wa Elija. Nake Elija akĩmwĩhokera guo. Onakorwo nĩ erirwo nĩ ahoya ũndũ wĩ hinya, Ngai ithuĩ twahoya ũtwĩtĩkĩrie tũgũtungate mũhuro ũyũ wa riũa. Ĩtĩkĩria ngũtungate thĩ ĩno yothe, ĩtĩkĩria nyambararie rĩtwa rĩaku thĩ ĩno yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũhuro ũyũ wa riũa, Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa ma, kĩhumo kĩaguo nĩ kĩgongona gĩkĩ, reke tĩri ũyũ ndũkahunithie. Tũkiumagara Jeriko, tũkiumagara Giligali na matũũra marĩa matũrigicĩirie, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndahitha andũ aku thakame-inĩ theru ya gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Twetĩkia kĩhumo gitũ gĩtikũhunithia, kĩgongona gĩkĩ gĩtikũhunithia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtherie na thakame yaku ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke Ngai kĩgongona kĩa ma. Gũtiramakania hinya ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũkũrekereria kĩgongona gĩkĩ, nĩguo tũgũkwambararia naguo, nĩguo tũgũkũnenehia naguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ wohora tĩri ũyũ, ndaimono ici ciohaga tĩri, ndaimono ici itũmaga itũũra rĩthate na rĩthahe, ici cierekeire kũrĩ tũhĩĩ tũtũ 42. Ngai kĩgongona kĩa marekera andũ aku maririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we ũtũũraga muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Caitani, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndamathia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Maũndũ maitũ marĩa mahunĩte na mathatĩte, Ngai witũ nĩ amathatũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ amohorera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, maũndũ manyu na ũtungata wanyu ũrĩa ũthatĩte nĩ wathatũrwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Biacara cianyu iria ithatĩte nĩ ciathatũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mawĩra manyu marĩa mathatĩte na marĩa mahunĩte, Jehova Ngai witũ nĩ amathondeka na magacĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marũgamaga na wĩra ũyũ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mahoyagĩra mũthenya na ũtukũ, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao, mĩhothi yao na njĩra ya kwĩyendera, na njĩra ya kũnyitĩrĩra wĩra waku, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Ngai. Arĩa ũrathimĩte moko mao na ũkamatha matambũrũke, arĩa matambũrũkaga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa megũtambũrũka ihinda rĩrĩ na mahinda marĩa megũka, me guoko-inĩ gwaku Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, na tũkĩingĩre rwĩmbo-inĩ ndagĩka iria Ngai egũtwĩtĩkĩria, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Rũcinĩ wendi wakwa nĩ tuonane na tũkorwo na mahoya ma rũcinĩ, na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ njũĩ na wendi wanyu no tuonane, no mũbangi wa wĩra nĩ mwene thayũ na mwene gĩkeno. Atũbangĩra tũkorwo twĩho, nĩ tũgũkorwo twĩho. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Karibuni nĩgetha tũgoce Ngai. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku, nĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ngoro. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ngoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Wega rĩrĩa ndarĩ na gĩtha kĩgongona-inĩ kĩa ma. Ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ. Weherie kĩnyũrũri kĩa mũiru Penina. Kĩmũra mwana nĩ tondũ wĩ Mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ yetereire. Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Ĩ Daudi wamũgũrĩirie ũthamaki arĩ rũũru-inĩ. Rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku, ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi, ũkĩmũra mwana nĩ tondũ wĩ Mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ yetereire. Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ĩ Paũlũ na Sila rĩrĩa maikirio korokoro, matigacoke kũhunjia andũ matikahonoke. Arĩa mamũgocaga mũraika kĩihũra, Ĩ mũrango maithe nĩ tondũ ũrĩ mwega. Wega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ yetereire. Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ Wega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ yetereire. Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ Wega nĩ menyete thĩ no ndĩmũge. Ndetereire o mũthenya mwerũ. Nĩguo ndĩra, Oya ũmĩrĩru. nĩguo baba, Maria mothe ma nĩ ũka Jesũ, ũka nĩngwetereire. ũka mũthĩ, Ũyũ ũkirĩrĩria. ngoro yakwa, Ũkĩiyũrie na thayũ. nĩguo baba, Torie mothe ma thĩ. Atĩ kwarĩ mũndũ Arĩ mũtumumu. Rĩĩtwa rĩake Etagwo Bartimayo. Nĩndĩraiguire Jesũ akĩhĩtũka. Ũkĩmwĩra Jesũ njiguĩra tha. Ũka Jesũ Ũka nĩngwetereire. Ũka mũthĩ Ũyũ ũkirĩrĩria. Ngoro yakwa Ũkĩiyũria na thayũ. Nĩguo baba Torie mothe ma thĩ. Thĩna woka Ĩtaga Mwathani. Rĩĩtwa rĩake Rĩkĩrĩte mothe. Nĩatuonire Rĩrĩa twerirĩte. Agĩtũiga Mũbango-inĩ wake. Ũka Jesũ Ũka nĩngwetereire. Ũka mũthĩ Ũrĩa ũkirĩrĩria. Ngoro yakwa Ũkĩiyũria na thayũ. Nĩguo baba Torie mothe ma thĩ. Ai. Sube, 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 sube wa thĩ. Jesũ agĩtumũra kanua akĩrutana, akĩra kĩrĩndĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ, na cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Othe sube, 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 sube wa thĩ. Jesũ akĩrutũra kanua akĩrutana, akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, na Na cumbĩ ũkĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Itene andũ nĩ mathire kũrĩ Elisa akĩmwĩra maĩ mao nĩ mathũku. Elisa akĩringia cumbĩ kanyũngũ-inĩ ekĩra maĩ-inĩ macio make na ĩcumbĩ cumbĩ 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 wa thĩ. Yesu agĩtumũra kanua akĩrutana akĩra kĩrĩndĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ na cumbĩ ũkĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Ũthuri wa thĩ nĩ wagĩte mũcamo, mũtumia wa thĩ nĩ wagĩte mũcamo, mũirĩtu ndũrĩ na mũcamo, mũcamo ũrĩa mwega wĩ thĩinĩ wa thĩ. Ĩcumbĩ cumbĩ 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 wa thĩ. Yesu agĩtumũra kanua akĩrutana akĩra kĩrĩndĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ na cumbĩ ũkĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Nĩ wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Baba yetu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Baba yetu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Baba yetu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Baba yangu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Baba yetu ni wa neema kubwa. Neema Yesu ni wa neema Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya na oroho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ naniĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Thikĩrĩria mũigue mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene tondũ caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro ũthũ ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ kũmũthaitha mũhoe na ma mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga